ria keri na kwa ihinda riri twina Dereti uyu ni umemerekia murihire urihirwo ni kambuni egwitwo Promito. Kambuni egwitwo Promito ni kambuni ina kioneki na ni kioneki kiega iraruta wira mwega wa gwakira mundu nyumba ya guikara kana ya biashara agikorwo wina buroti agikorwo ni uremereirwo ni gwaka na wina kiea wina mugunda ungiaria na kambuni egwitwo Promito ni maroka magagwakira ukamarihaga kahora kahora. Ndeto yo niyo ndirenda twarie rucine rwa umuthi tondu Kamau Akang'ethe ndagiciaria ndeto icio citherane wega. Wa mbere mwiroreri utakumuteithiriria na ciuria na maoni kwetukira SMS 22488 na itari na mugeni uhigireire maundu-ini macio ma waki wa nyumba kuma gwa kambuni ya Promito. Ndina Chief Executive Officer CEO mundu wa gikiro kinene ugwitwo Jimmy Kagoni. Twina kithini wa studio nigetha atwire Promito ri marenda atia. Jimmy Kagoni, my brother, geithika rucine na karibu sana Inooro TV. Ndakena ni gukuona. Ndageithika muno niguo na ngeithie eroreria kuothe haria hothe magikorwo mari rucine. Nitukenaga niwe muno mwena mundu ugwitwo Githinji na ngurehere ngeithi cia murata wa menya ni ndiraingira guku witagwo Karanja koragwo ari CEO wa Kura Telefonica ajira thio geithie muthuri ucio na andu aingi na ngoda wikurehera ngeithi cia kundu aria turutaga nao wira engineers aitu project managers aitu na andu othe niguo kure kwa Promito turiega ndageithika ngeithi cio ndaciamukira na gikeno nondu hi wa mundu utoi Promito wa maigua ria mbere mundu utoi Jimmy Kagoni wa muona ria mbere tatwire Jimmy Kagoni no na Promito nia. Thank you very much. Jimmy Kagoni ni Mukenya uciarirwo guku bururi-ini wa Kenya na agathomera guku ikiro ciothe cia githomo gatindika uguo thomeire wonjoria kana aria metagwo na githungu investment bankers na tukaruta wira na andu matiganite maundu-ini megie ma wonjoria na riu currently turaruta wira na andu metagwo Promito Limited. Utaaramu witu kana uge witu ni wa kugeria gwiciria uria andu mangituika akwigwatira nyumba o uria mangihota guciarirwo gwakwa ni undu aria mangiurio uguo ngiciarirwo ro guku njiarirwo kure mwana wa Murang'a witu ni Metumi nikuo tuciarirwo na gwitu itura ria gwitu ri ngumu muno tondu andu acio ni andu ega ciarirwo kundu gwitagwo Gaturi Gaturi ke ngumu muno na ni ngumu njega nikuo ngiciarirwo na ngakirererwo roku aicoka gugaithie gugietherera hapa na kure na togo ndakora tukora tukiruta wira na andu metagwo Promito. Promito ni gwaka twakaga ithuĩ twakagira andu turagia mundu wina kiena no wende kwigira gwake mucii na ni aremetwo ni kugia kiego ni aremetwo ni kugia mucii ni tondu aitumi igiri gitumi gia mbere ni tondu akorwo ringi ndari na mbeca ciothe cia gwaka kana gitumi gia keri ndari na andu akumurutira wira ucio no ikorwo nyumba yaku ya guikara no ikorwo nyumba ya wonjoria no ikorwo iria twitaga holiday homes no ukorwo ni andu aria marenda gwaka nyumba cia kwendia kana mundu renda kuongerera value thiini wa kiea giake ukauga riu ni ndiri na mbeca ciothe na ringi no hote kuona gicunje kia 30% only lewe gikorwo 30% niyo ungihota kuoya iyo niyo tukwiraga ugoka nayo ukiyandikithia gwitu ithu tugaguteithiriria tugakuimplementera na tugacoka tugakuhe kahinda hakuhi ka miaka 7 urihage o pole pole nigetha ko ni gukombora urakomborete ri ume gwa gukombora uthio gaikarage gwaku urihage gwe gwaku thino cio tuonire ni tondu uria mwako ukoragwo wi no ritu munene muno na andu aingi no mende kwigira kwao ungiruthiriria tari guku gwo bwana Kamau andu aria mena cia ni andu aingi muno andu maturana na taito nyumba drawing na wabici na kuria kungi macigaga na rimwe mundu akoragwo akigura kie haha nigetha ati ukendia giki uhote gwaka
wake giki kingi thina uria ukoragwo wiho ni ati andu aingi matikoragwo makimenya by the time urendia giki riria ukenda kwendia giki ri wa mbere muguri ndakoragwo ari hau etereire no wikare kahinda makanene makiria uria ugwiciragia na wa keri ringi mbeca iria ukaheo ri tu urake determine tondu ni willing buyer willing seller ugicoka guka haha ri mwaka uri haria weciragia ati ni ukuhota kuraise milioni 2 kana 3 cia mwaka ucio ri ugathii ugakora ri mwaka haria ri naguo urenda milioni 5 ongererekire uguo no gikiendia ri giti riu ni undu wa kugeria guteithiriria iria twitaga time value for money ri Promito ri tugeragia oria kungihotekeka tugwakire riu we tigwo kiri harita iria na githungu maugaga ati build now pay later nigetha thogora wa nyumba uria urari mwaka muthiru ri tiguo ri mwaka uyu na tiguo gakorwo wi next year uguo no wigire nyumba yaku ya 3 bedroom kana ya 4 bedroom umuthi na thogora wa umuthi no utigwo kimiriha bada tondu tari ukirona indo ici cia miako indo ta cuma na thimiti ri uria redio muthi ri tiwe wakura kendio miaka iri 3 iroka exactly tari ungiruthiriria indo ta icio wona wagweta ri indo iria tuhuthagira muno kuma thimiti kindu gigwitwo cuma kindu gigwitwo mahigari tigo na last year mwaka uyu wiki ri thimiti uhaicite maita 16 neguo 16 ithio mathogora maria tuthiete tuongereirwo ciringi 20 30 uguo tutariti uguo ithiete ongererekeire cuma ithiete ongererekeire ungiruthiriria thogora wa cuma iria twitaga D10 D12 D16 uruthiriria thogora ucio uria wari mweri-ini wa April na riu ni ukuona ngurani nene muno riu tugeragia guguteithiriria we wigire mucii waku ororiu kana wigire nyumba iria urenda ororiu utigwo ukiriha pole pole aya tariu ri assuming ndina kia giakwa kuota handu ndenda gwaka nyumba ya milioni tugeta 5 na ndiri ona ki heguthia atia riu uguka kwa Promito woka kwa Promito uke tukuhingurira kindu gitagwo construction account iyo ni our very first engagement tondu ithu turageria kurehe professionalism thini wa horo igi wa miako tutikwenda tari andu maiguanagira tari okuiguanira kiudutho uri andu maiguanagira ugoka ukagena ukahingura construction account tukauga atiriri wona twagena construction account na nirihagirwo kanyamu kanini to nirihagirwo ciringi 30 kumehingura wona wahingura account iyo ri tugathie gwa Kamau tugathie kindu gitagwo site visit nigetha tuone kuri urenda gwaka twathi site visit twikaga maundu mana undu wa mbere tuthiaga kuona niku urenda gwaka undu wa keri tuthiaga kumenya topography yaku urenda gwaka tondu ringi we nduri mutaramu no kwiririria ureriria gwaka no ki urenda gwaka ndui gitinge itwarana na haria urenda gwaka na nigikwenda gwikirwo gutaramu kanini ka engineer ka QS ka architects na aria angi othe mari thini wa sector ya mwako nigetha ingirani tondu nitukubatara guthikuruthiriria ruhuho rugakorwo rukiuma naku no we ringi no ukoni undu tarakoretwo weciria ati nyumba yaku no agirio gwiciria direction ya ruhuho iriumaga naku no agirio gukorwo giciria riua ririumaga naku uruona kundu kwakitwo nyumba na ndihinguragwo tondu uhuhi rutura hingo ciothe tondu uhuhi rutura hingo ciothe na nirabatara kuruthiriria topography irwa tiriri muthemba wa tiri ucio hana atia nigetha tugithondeka document iria gucoka ngwire thutha uyu ri tugithuguthondekera document icio ni turakwira ha ni tukabatara guikuruka muthingi uiganona ni undu wa kunyitirira nyumba iyo na nikio rona nyumba nyingi ikoretwo ikigwa haha ikagwa hare hangi gimako wata ukoro kwina tiri tukabatara gukorwo tukiexcavate na ni ugateo ku na police ya gukwira ugate wata ukoro ningi kuria turenda gwakira Kamauri gutiakagwo nyumba ekirite handu heho na ni watho hitukitio na ni matwarite watho ucio nginyagia gwa Kanjo no Kamau arenda nyumba nene na ndaroyo uguo na ti murigo wake wa kumenya uguo tondu nikio aroka kuria nduta Promito meno taramu nigetha mamwire he kaundu agiro ni ku observe ABCD na
wa muico ri ni tuthia nigetha tuiguanire site plan igukorwo hana atia wanathie kundu ukona mundu tahuthirite kia giake wega kana haria akite wega ukona na ari gakorwo ni mworitie tondu ndona ri mutete mugunda uyu wa nyuru haria mwakeire na maundu maria murenda gwaka thutha uyu riu ni tuthia nigetha tukudevelop kindu gitagwo site plan nigetha tukurangie ciuria cigana ona tiga nyumba ino niki kingi urenda gugaka thutha urona miaka 5 eguke gukorwo hana atia nigetha tutigathii kuigirira nyumba ro haria gatagati tukwistire guku kungi guothe na nikuo ungiigire ciugo ciaku cia ng'ombe kana niho ungiakire nyumba ingi ya ukomborithia na thio kona mundu haha ni ungiakire mucie waku na wake tunyumba tungi twa ukomborithia turikuheaga income mwena uyu ungi riu tuthiaga gutwiria maundu macio mana tugacoka wabici tugathi tukaguthondekera document ithatu kana document 4 tugathi tukaguthondekera ya mbere architectural drawings angikorwo nduri nacio mucoro wa nyumba iyo iri urenda gwaka ai koduri nayo no uria nie ndirenda uria wi urenda tondu ndi muhairio uhoro tondu utuhairio uhoro haria site ini watwira uria urenda na nyumba iri urenda riu tugathi guthondekera architectural drawings wa keri tugacoka afici tugathi tukaguthondekera bill of quantities ni ndu iyo bill of quantities ni tugathi tukagutarira mathabu ma nyumba yaku ikuhuthira mbeca cigana mwaka ucio waku kubatara mbeca cigana na gutire BQ ihananaga na eri ingi tondu no igwa yaku ni turabatara guthie fiti 2 kana fiti 3 thi no ya githinjiri irabatara guthio fiti 9 thi ni undu aitumitiganite tiri terrain hake ni hainamu ona he mai ino maumaga na kurugongo uguo tugathi tugaguthondekera bill of quantities toma hu tugacoka tugaguthondekera renders ni mbica ya nyumba iyo uri gakorwo ihana yarikirira nigetha wambiririe kugia na idea mwako waku ugakorwo hana atia wona twarikiriria na tuguthondekera uguo riu maratathi macio tucoka tuguthondekera structural drawings nigetha tuge cumari structural engineer witu ri akorwo ekirite haha mwikire kora muithatu haha mwikire kora muigire haha ikiro kora mucigana ona tuguthondekera maratathi macio tuguthondekera maratathi macio riu tugakuhe tugakwira riu udecide kana no kwenda tuthie na mbere kana ukwenda kana ukuona atia riu wona twakuhe au riu twina engagement na nikio tukwiririo hingure construction account tutikaruta wira ucio wothe tutari na any engagement nawe tondu no igo ni tugukibatara ukiuma wabici turekererie ngari cia wabici turekererie engineer turekererie QS architect na mundu ucio ngi moke ginyagia gwaku nigetha moke meke assessment ya muthemba ucio riu kumania na hau wona twakwehecio tugakwira atiri we wethe 30% mwako waku ni tugi orokire milioni 5 kana milioni 6 toguo kuritie riu tukwire we wethe 30% ya milioni 3 nta milioni 2 tukwire we wethe 30% ya 2 million nigetha igirire ka deposit nigetha tukemenyo nawe okiri committed nyumba tutikaie gwaka umici ne ugage ni ya promito at least yo nayo kamenyaga he kindu giaku ki hau ungienda kumenyerera gitigathuke tondu no igwe tukugutigira nyumba iyo miaka ta 7 ukurihaga ukahora ninge tukemenyo kiri na kaability ga gugitwarana na ithwe miaka 7 uguo ki demonstrate na 30% ati ka deposit kau ni wona wari hoguo na gugaikia construction account yaku gugaikia construction account ni yaku iria tukuheaga ginyagia statement ukarumagirira ukonaga murihire waku wona wambiririo guo ri riu twambaniriria nae gugwakira ni tugukuhe grace period ya thiku 30 ucoka wambiriria kuriha runi rwaku kana wambiriria kuriha gicunje giaku gia 70% kire iria tugukombithitie o tugiakaga neguo ni tuge ri wagiro ni kuriha 40 o mweri kana 50 o mweri riu wambiririe twageragia kuhuthia wira uria ukoragwo wi munene muno andu mathia kwi mortgage gwetha gwi mafengi ati ugathi ugetio audited accounts ciaku ugathi ugetio statement ciaku cia miaka 3 ciaku cia mutumia cia ciana cia andu aria angi othe nigetha mate mamenye kana wina hinya wa kuhota kurihaga mbeca ici muraigwanira naguo ithio tukihuthia tukiuga atiriri mundu uyu angiambiriria kurihaga o tugiakaga ri na nyumba ino tukwaka na mieri 5 kana mieri 6 ri ni gukorwo hete idea kana mundu tungitwarana nake rugendo rwa miaka 7 kuringana na uria arariha kahinda-ini gaka handu agutira tugithi kumwitagia statement ringi atari aturehagire cia mutumia na nicio akombaga nacio wa ikundi ciake na iria ingi na aria angi ringi ona ndakiri na icio no ni arauga nie mbeca ri nie mbeca ni njui ni nyonaga tondu haria ndindaga ni nyendagia matumbi ni ndutaga wira wa taxi ni ndutaga wira gikomba ni njikaga macio mangi no tutitira tutwara mbeca kuria no nie ni nyonaga mbeca na no hote
kurehaga ciringi 50,000 tondu kuria gikomborete ri ndie ndaigatwo na muthenya ona omwe na ni ndihaga o mweri na mbeca icio nicio ru turakwira ukio turehere kwa Promito nigetha wehere gwa gukombora ugie na mucie waku na watwira muku deliver project na mĩeri 6 kana tariu project nyumba ya 4 bedroom 3 bedroom 2 bedroom ri tumi estimateaga mĩeri 6 itegukira 4 bedroom igituika ni ukira 4 bedroom ri ni tugukuhe kindu gitagwo work schedule ocio othe ni tugukuhe work schedule no riu ni gukorwo iri nene nene tondu omu unene wa nyumba no guo kudetermine naguo ikubatara kahinda kaigana atia ga kumiaka ogwe gikorwo ni 5 bedroom kana tuge ni ya gorofa ni ya gukomborithia kana ona hiyo urenda gugiaka cia ukendia ni tugukuhe work schedule iria irakwira tukambiriria umuthi ni November 7 tukambiriria November 8 na tukarikia tukehera guku May 16 na gatagati-ini gaka tuguko tugiko tugakoroga January 13 ogwo no ngikorwo tariho no uhotage kurumirira wega mwanjirite mugwikate mweri ciganona na rutukinyite ha murafatara ki kuma kureni nigetha go proof at brought ni yakwa riu wona hindi no rahingura construction account ri hare tugigwitia kibande giaku ri na kabishari ni tugugwitia title nigetha title yo mbeca imwe irio hinguraga nacio construction account iria 30 ri no cio tuthiaga gwika search nacio ya title yaku nigetha tukonfirm ati ici ni cia kama gwa kama wa Kang'ethe tutigagiake gwa Githiji kwambiriria kugia macira na tutiramenyete uguo good na ndika ni mwaka we stress nona gwaka uthio wethe mahiganga ndarugo ugire muthanga ikamba-ini fundi ni waya mafua mani andu amoko stress iria mundu akoro nacio tigatu nyingi muno na rimwe ona riu ona utari uroka nginyagia ku implement andu aingi ona meciragia ati mwako thina uria munene muno atirimwe ni mbeca rimwe ana ukona mbeca ciothe no wambiririe process ya approvals process ya approval mwako standard wagiru no ukona license makiria 12 iria cioyagirwo cia mwako kuma kwa NEMA wa county kwa andu angi metagwo NCA andu acio othe na mona ndukoragwo wi marikuo umenya wambiriria gwaka ukaigwa mundu okauga nie njitagwo ng'ania na turutaga wira kona tukwenda kuona marwo karigo kai kuri andu atacio mabataranaga na mambagiririo andu wabici cia kuria irio uyu akirikiriria kuma uyu ngiagoka uyu ngiakirikiriria riu tugutaithagiriria nginyagia na approvals icio ciothe ithu twenda gutigirwo o wira tu wa kurihaga wakeri uguo rauga ri go source materials na kuone process tondu ti kundu tindaga ndui akonete higa ria ndaruguri ni riri grade ni kuri riria riri iguru muno na kuri riri thi muno na riu we ndui uguo na ti mahitia maku koroto tondu yo ndikire sector yaku no riu riri higa riri hiro ni rio amenya he ne mundu ungiroka agakwira riri ni ungiaruthiriirie oguo ragwetwo na gukimenya cuma ni iriku ciagiriire njega muno limit ni uriku mwega muno ni uriku jagiru uhitukitie muthanga ri ngurani woyo uretwo waruwiri no yungi wakware ri ni uriku na ni uriku bataranaga hindi iriku nice thank you rataririo wega ndika ni ukiamba utuhe namba cia thimu we nigetha mwiroreri we haha be aciandike aikare nacio tondu ndona manjitie kuria ciuria na ni ciuria nyingi muno mwiroreri studio twina Jimmy Kago ni CEO wa kambuni gwitwo Promito aya mokaga magakira mundu nyumba iri ya guikara kana iri ya biashara kieya-ini giake ni mucagura namba no namba ni 0729 506 506 0729 506 506 na no twandikire email wale amendete kwandika email info@promitolimited.com info@promitolimited.com good guthia ukuria tiri Kagoni hihi ni mucaguranagia ni kumuraka kana kundu guothe bora hena mugunda hena kieya ithu twakaga handu hothe haru mabũrũri-inĩ wa Kenya tondu marwa maitu ni mabũrũri-inĩ wa Kenya kuma Marindi ya rugongo guthio uguo nginyagia mwena uria gwetagwo Karachuonyo gutire kundu tutange gwakira wona wahingura construction account we obligated engineers yaitu QS yaitu architect yaitu maume na ngari mokio na akone Mandera moke mone hari urenda gwaka moke site inio nigetha meke uguo no nginya nyumba korone ya mahiga
Nĩ twakaga mĩaka yothe. Nĩ twakaga mĩaka yothe. Nĩ harĩa bũrũri-inĩ witũ twĩkĩrĩire mũno mahiga. Tarĩu nĩ tũkoretwo tũgĩaka mwaka ũrendwo mũno na customers aitu wĩtagwo wa interlocking blocks. Interlocking blocks nĩ ihiga rĩngĩ na nĩ rĩakaga na no hũthũ mũno na nĩ rĩakaga na nĩ tũhotaga gwaka na ihenya narĩo mũno. Na rĩroneka tarĩrio future ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mĩako. Thĩinĩ wa interlocking blocks rĩrĩa ũkuoneka mũthenya ũmwe rĩ ndĩmũcerangie kũrĩa twakĩte na interlocking blocks woneka nyũmba kau gũthakara. Na nĩrĩo rĩakaga Rũraya. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ Rũraya nĩrĩo gũkora mahiga macio nĩmo maka to matirĩ kware na matirĩ mweke wa takware iria ithuĩ tũkoragwo nacio. Ũguo mathondeka rĩkorwo rĩthondeketwo na thimiti rĩgatukanio rĩgakorwo is a very firm. Rĩ goro gũkĩra rĩa Ndarugo tondũ tarĩu tũrarĩgũra ciringi 105 ihiga rĩmwe na ihiga rĩa Ndarugo nĩ average ya ciringi 30 nginyagia ciringi 50 depending na kũrĩa ũrakĩgũra na grade ĩrĩa ũrakĩgũra. So rĩna goro gũkĩra ũguo no eventually wahota gũkora rĩna raithi tondũ narĩo rĩtihũthagĩra thimiti mũingĩ rĩatembĩrĩria kũnyitithania. Na njĩra nguhĩ ngũcokagia kĩũria gĩaku to nginyagia twake na mahiga. Haya, good. Ndĩna mũndũ haha aranjĩra good morning Kamau. Toria Jimmy Kagoni wa Promito ndakire nyũmba ikikwama. Imebaki finishing na madirisha. Promito anaweza nimalizia niingie December. Nĩtũrĩkagĩria andũ nyũmba icio ikoragwo thĩinĩ wa category iria twĩtaga cia finishes. Mũndũ tocio wakire ekĩte estimate ya kuona mwaka wake ũkũhũthĩra milioni 2 no reality ũkorwo kũhũthĩra milioni 3 kana milioni 4 na process inoyo o gũka kũhingũra construction account na ithuĩ tũke na QS witũ twassess wĩra ũrĩa wothe ũtigarĩte akorwo nĩ rangi ũtekĩrĩte akorwo nĩ tairo ũtahotire gwĩkĩra mĩrango na madirisha na maũndũ macio mangĩ mothe we wethe 30% ya wĩra ũrĩa ũtigarĩte ithuĩ tũkuongerera icio ingĩ 70% na tũkũrĩkĩrie. Haya nĩ hega ndanekora hau na niĩ ndarĩirwo mbaũ cia ngiri 50 igoka ngiri 200 ũgekora nĩ ũrigirwo rĩu gwĩka atĩa mwako nĩ ũkwamire tondũ ũnatarĩrwo wega koguo inyuĩ hakinya nginya nĩ gũtarĩra mũndũ material nĩ mwĩpio na nĩ mũrigo witũ tondũ rĩu tũraka na mbeca citũ rĩ ũguo rĩu nĩ mũrigo witũ tũmĩtare wega tondũ mũrigo ũcio wĩ mwena witũ. Ndina kiuria gĩoka na ndona gĩkĩega. Good morning Kamau, uliza Kagoni kama wanaweza undia mtu nyumba za rentals wajilipe miaka 7. Rĩu ithuĩ tũkĩra twĩka nĩ tũgũgwakĩra nyũmba cia gũkomborithia na ithuĩ tũtikwenda kwĩrĩha ithuĩ tũkwenda ũndire na tenants yaku na mũbangane na tenants yaku nĩgetha ũrĩa ũrenda nginyagia ũngĩenda kũheana mweri no ũheane comfortably. Bata nĩ kaũndũ karĩa tũiguanĩire ka mbeca iria ũrĩrĩhaga mweri wĩhokeke we kũrĩhaga akorwo ũrendaga gũciruta hau harĩ rent ciaku no well and good aiko kĩrĩ na source ĩngĩ well and good. Haya Karo wa Widsa Motors ndeciria kĩũria gĩkĩ Karo nĩ gĩacokio nĩ Kagoni CEO wa Promito tondũ ekũragia financing of the building no gũbatara deposit 30%. Etuko wati 30% ya project 30% yes ya mwaka ũrĩa tũrenda gũgwakĩra na nĩ tũgũthondekera bill of quantities nĩgetha determine 30% nĩkĩ tareke ngũria atĩrĩ Kagoni kainyu mũraruta mbeca ko nĩ tũteithagio nĩ andũ kuma na nja kũrĩa andũ maheanaga funding especially nĩ ũndũ ũrĩa gũkoretwo na agenda ya affordable housing kũrĩ institutions kuma na nja iria megũtũhe mbeca icio na raithi na ithuĩ nĩgetha tũkĩhota gũkũhe oro na raithi nĩ ĩrĩ interest nĩ wega kũgweta ũguo ona ithuĩ icio tũgũkũhe nĩ ciĩna ka interest kanini tondũ no igua na ithuĩ twĩ handũ twetereirwo tũgacicokia ona tũkĩgeragia gũteithĩrĩria andũ aitũ matuĩke a kwĩgwatĩra 12% reducing 12% reducing itakuwa ni 1% per month igregetwo ni andu a mathaburi yuka an average of 6%. Uguo hi mundu angiuria ngombo citu ta 6% no riu igigithomwo wega thomagwo 12% reducing balance. Haya ndiona miako haha video mwiroreri TV ni yakuhe na mbica tature guku niko Kagoni na niki kirathi na mbere guku ni kundu turaka nyumba 200 kure mwena wa Konza iyo mbica yuma hau mbere turaka nyumba 200 turakira customers itu maikaraga mwena wa Ireland bururi wa Ireland matakoragwo guku kure na kune customer witu turakira wikaraga bururi-ini wa Sweden uyu ni customer witu cio ari guku cio turamwakira guku na nyumba yake rarika kiumia giki twagirwo no kumihanda over turona iyo ni mundu wakite nyumba yake ya kwendia kia giake akauga handu eterere
ati kiongere 500 ri tukamwakira nyumba hau nigetha riu endie na nyumba ekoririo ici nicio nyumba iria ngukwira turakira customers eitu maikaraga kure bururi-ini wa Ireland nyumba 200 mekure mwena wa Ireland methaga andu mangi makira meguku bururi-ini makaga riu magicemania na ithwe na makoretwo magisevuro pore pore no matiri na mbeca ciothe riu tugikmaikiguo horo witu riu turamakira nyumba icio nigetha megire holiday homes riria mokite guku matigage gukombora na magie kundu mangeikara na niyo andu aitu na kuria na uria mana tunywo mundu akahuragirwo mbica itari ciake na ki ithwe tugioka kwa murigo ucio tondu tukwenda kwamba kuhuthira tubeca twitu tukurikiria wio tigoro gikiriha na mari guku turari kuguthi kuhingura mwaka ucio Ronaldo ninite ni umuthi ni guthiko ya 58 kuma twawambiriria icio nyumba icio rona uguo turari kuhingura ku na gavana wa kuria Makueni Konza Makueni othwe gisoundaga teri Machakos turari kuhingura na gavana wako igongona riari rithaka muno na omokite bururi-ini uyu nigetha tumahingurire so no wigire iyo ni ngerekano ya uguo mbica ta icio na ni wekaga ni mbica icio ri taru nyumba iria ni rendio milioni 10 ri hari hetagwo Kabati ngikowe kamucie kau ri kau ni karendio mwene tumwakeire nyumba ya na riu arenda wona twendie tumwakire kia kiu kingi handu ha gweterera kia kiongerereke 500,000 ri riu giuko kina kavari ya nyumba radio milioni 10 radio milioni na ihari Kabati na ndona ikiaini kiaga muno nginya perimeter ni mwikirite we dirisha-ini ukoragwo kiona hae wiguaga andu makihituka guthie Nyeri na magithie uiguagira ro hau uguo riria mukuoneka muthenya umwe na githiji ni mutware kuo muone nyumba ihando very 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 strategic na kia kiugira giturite ki vacant neguo riciria riria umire ku ria Promito ria gwakira andu niki kimomotivateaga niki kimutindekaga gwika maundu maya ni kuria raizi twaria raizire uria mwako ni muritu muno na mundu wothe ndaika-ini ya mwisho enda kwiriria gukorwa ari gwake na guti mundu tenda uko no uria wakite igwa ni arenda gwaka cia gukomborithia no nayo riu murigo ucio naguo ni munene muno na ti murigo ngicokaniririo mbeca iria twitaga kitchen money yati uge ni ndiracokaniririo kahora na wacoka wathie process-ini cia guthie mortgage ri ti andu ingi mange qualify mortgage tondu wakorwo taru urutaga wira na thirikari kana na kambuni ri wathie fegi makwira mitaratara yao ya ku qualify mortgage ukaigwa ni no nginyagia ukorwo wabatite job group ukorwo ri haria ugikinya job group haria ri ugakorwo ni kuritaya uraritaya riu ugakorwo ningi mathi makwira miaka yaku ndiragwitikiria tukuhe uguo so twenda kugeria o mundu wothe agenda itu ri ni gutigirira mundu wothe ni ahota kuigira gwake ume gwa gukombora uke wikarage gwaku kana we urenda cia gukomborithia na wina kia uhote gwika uguo na tutigage kuhuthira method nditu muno ati no nginyagia ukendia cia kuigiri haria nigetha shift kuria na ringi ndurakiona muguri oro hindi uyu twageragia ku demystify na kuhuthia na gusimplify ohoro wigi wa mwako mundu wina brot mundu wina mugunda wake na niwende gwaka na ndona hati holiday homes to nginya ono korwo we ugeikara no korwo ni nyumba urakomborithia exactly tiguo ni nyona cigia kwa kuria na nyukie kuria Mombatha taru andu ingi turakira aria twakagira na kuria jama korogwo makenda ci holiday homes tondu ni agurire ringi broti cie guku na riu ni arenda muci kanyumba ngiukaga ringi akahuthira karoro nake na kuria ri ni acemanagia na ageni kana no kiri guku na ni umenyaga hari mundu ungi gutumagira ageni kuma nja riu ugatuika ni ukwenda gwaka cia-ini icio cia ku holiday homes it becomes very easy tondu is an income na no ongerera value kia-ini giaku na riu ni wagia na income na we no guko na process no yo tukuhingure construction account tugutarire wewe the 30% tugwakire we turihage ro pore pore imwe igakiumaga kuri andu aria urakomborithia ageni yaku kama uacerete na nyuki acerete Marindi acerete kuria kungerirageria agutigira ngiri cigana ona ri gatuika no rongerera kwa andu mahea ma contractors wira contractor akaruta wira mushafu wira moru muno kwa maheaga maforeman ugakora mundu ona ni akuhenetie uria oi horo wa miako ngumwetekia ati nywe Promito ati ni mukujakira na mujakire kindu kiega wambere ni kuka kwiyonera hi wira uria turutite na kuigwa testimonials cia andu aria angi twakeire na uria mangikoma kiuga wa keri no igwe ithu turahuthira tubeca twitu gwaka
na ni undu wa kuhuthira mbeca citu gwakari. That tells you taru kuri andu mokaga na makahingura account gwitu magasave go pore pore iyo kabiririo na 30% yakagwa ndire nayo yothe no hingure construction account njikagirio kindu kinini tondu ithu tukahuthira mbeca citu ungimenya kama ati ukuhuthira tubeca twaku ri hari kumenyerera tondu ungithukia muno ri urathukia oro ciaku. So ni undu wa gukorwo ithu turageria kuhuthira mbeca citu ri up to there ni rakura guarantee tondu mundu ucio arahuthira oindo ciake nigetha akurikirie wi otiguo okiriha na ndungikiriha kindu gitakiri kiega ungiona gitent na gukenia. Nyona thirikari igitura Kenya kwi unyihu wa nyumba. Nyumba irabatarania ta ngiri 500 o mwaka na to Kenya tu, in fact in Africa kwina shortage ya nyumba. Riu ngai uri atirire Promito inyu ni mwetukire moko-ini ma thirikari mu registered muri etikirie gweka mureka ithu turi etikirie na twina marua mothe kuma honge-ini iria cihetukagio horo-ini wigi wa mwako. We are registered ginyagia na National Construction Authority. We are registered na tuikaine kuo no nduria wagwetania ati taru for instance ri turi aikari ma milioni 4 muci wa Nairobi na gutwikaga only 15% mainukaga kwao andu aya angi othe turathi gwa gukombora hapa kule no andu acio ngicoka twirie no we na kiagurite handu gia gwaka ni waingi muno makiria nacio nio turera ni tuhingurite mirango itu kwa Promito nigetha tumateithiririe ukogeka uguo tondu otogwo agweta ri affordable housing ni ici twikite ginyagia thiini wa SDG na MDG iria twitaga sustainable goals iria cihetukitio ni urumwe wa mabururi already ni ikiritwo ho as a need ni undu wa andu guikara wega tondu togwo agweta gicigo-ini giki kia Africa ri akorwo kindu kimwe tutahotete ku achieve na ni tumigwetaga is a basic need ni horo wa shelter basic shelter na guikara kundu kwega na riu andu acio nio turageria guteithiriria othe mundu atuike wa kwigwatira na wa guikara hake. Aya good he maundu mangi mokaga na nyumba ta mai thitima ucio othe ndimutigira ni wira wanyu ithu tugakunengera macabi ma a functional house. We mai mandikwo ritwa riaku na thitima yandikwo ritwa riaku ithu tugagutigira a functional house ithu ni macabi tugakunengera na tukwirio twitire kaburi ga kuhingura nyumba iyo tukirikia mundu ajire Nairobi makona allotment egwikatia kwa allotment ni koragwo limited tondu title yaku ni koragwo security itu kahinda-ini kara tugukorwo tukirutithania wira nawe na riu allotment li de chargeagwo riu ni ritwenda kundu wina title although ni tugiaga na exception cases na icio ni tiendagwo body twika ya gucikarira thi ati agikorwo kuria turaka gutire na title ri ugituhe kundu kungi nona kugukori gwikwa value eiganaine kana eiguru ya mwaka ule tugwaka tondu guku tugwaka tutitindaga tingikoina title tutitindaga tukirora valuation tugane kwa turirikani namba cia thimu no ture kuria mukoragwo Jimmy Kagoni ukiugaga horo mathaa ni mathira. Thank you very much. Tukoragwo kuria muci munene wa Nairobi na no kukoragwo kuria barabara ya Ruiz Street iriganitie na barabara igitagwo Koinange Street gorofa-ini ya Mezzanine 2 nyumba-ini ya Pension Towers kuu nikuo tukoragwo na no tuhurire thimu 0729 506 506 0729 506 506 ugienda kwirehe wabici no wirehe ugienda gutuhurira thimu ni tugukuhingurira account yo no tegukaginyagia gwitu wabici-ini tukuhingurira account na tukuhe mundu witagwo account manager kana project manager uria mugutwarithania nake kuma gikiro kimwe ginyagia kiria kingi andu aingi by the tuhingurire na twakeire tutie tuonana nao na tutire twamona no thimu ahurire tukia details ciake tukihingura agituhe no tuguthie kuona tutware kia-ini na tukihingura so it is quite possible wa mucio field kahuro ni urio tuhumbaga etagwa Martha Njoroge wa matonyo ni amenya ajuri atiriri toria Kagoni no njuke na plan yakwa mihuthire kunjakira no plan yakwa tukuragio guhingura ya tukuragio na wewe na plan yaku kwa tuchore it is quite in order ndagucagura micoro itu it is quite in order ugikorwo wina mucoro wa ndio corete kuria ndu mokana micoro yao ndatorithirie no ndiahotire gwaka hau ithu ni tugukurutira wira ucio tondu drawings is standard no take you to machine ile hana 07 0729 506 na namba 0729 506 506
muno Kagoni message nyingi muno thank you ciandu maria maragibatara kurutirwo wira ucio watariria wira urarutwo ni kambuni ya Promito. Thank you. Ate Promito ni kuga Promito ni ritwa ria Kiratini. Slogan ni tuigaga delivering the promise. Delivering the promise. Delivering the promise. Delivering the promise. No ke imagine Promito kiumite hau kure kwa Muratini. Asante. Regio CEO wa Promito etago Jimmy Kagoni. Reke tukinye direct hau nigetha njorego wa githiji okay atwarithie hau hangi maundu megie uteti na andu ethi ni njitao Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe